no aku manage million 20 kwa kado mwenge iyo ni biashara ngima awe gitoero na hau hena wira munene muno uko no wega kurora migomo na no wega ndiye investigation irekwo kwena investigation yethiraga investigation cia migomo ithiraga ciana cia admit horo cio weka atia wathira gutiri handu kaigua makabe yako wali exams na ndo ne hinya muno kuigua ati he mwarimu twarirwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mugomo he principal twarirwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mugomo ona ciana kuigua ati nĩ kuri mundu twarirwo igoti-inĩ nĩ ũndũ wa mugomo nĩ tondu migomo yo kaingi kuri imwe ikoragwo ibangeirwo kuma within aboroka myo hau hihi kuria kwana gomu kwanyu no uge ni migomo ya kubango na ukiro newe nginao ya ruto atiriri ndagitari Margaret kwatu ikono horo wigi ukabira tareu he university itegutinda na tianyu he university joe na ndirege koyine registrar agatumwo mu gikuyu hari university yo gwakinya micemanio ya administration yo yanyu akerori gukire uko tutiaragia gikuyu igwa baguma wira waku ni wathira wanyita wakora hihi ati acokire kwandikwo akenjira ringi tondu na university ria oimite atongoragio ni mugikuyu agicokio wira ni vice chancellor wari kuo oro wigie ukabira ka mwene thina wa colleges na universities naguo ni urehaga migomo ndijuga with certainty niguo no njuge atiriri one ciana ici ona ici cia university ri ndiritu cirarora uria ithui na gukunja tureka no ria ithui tuikaire na tondu universities ni kuri associations icio ri ni ugukora Kamba Association, Luo Association, Kalenjin Association, Kikuyu, mekuita Central Association, na tihidi ciajia ati hidarire associations icio iturite kuo bere cia districts cia formagwo na cia alainagwo na districts riu iti alainagwo na counties neta community alignments na they are not necessarily negative tondu nini juita riu ninyonete association ta icio ringi ciana ciukite citari na ginya school fees kana matari na ginya gwa guikara no ugakora acio from that community ni moya mwana ucio na ni mamu embrace ni mamwethera gwa guikara ona ninyonete gwitu mahothanitie school fees na makireizira kairitu school fees in less than 24 hours na magikareizira but ciana maundu maria tureka negative na gukunja tukiugaga ka mweneri ciana ici twina cio university ri ndui maundu macio itithomete mafuku-ini hatire mafuku maandikitwo maundu macio negative marathoma kuma uria marona ithui the adults in their lives mihiano kana maundu maria tureka ni ku model mara model na magigikira mone na gukunja ta communities imwe hihi ciehinyiririe muno ri ciana icio cia kuwa meciria macio undu ucio na ciekira meciria-ini mao ati nie nyumite community ndimuhinyiririe ri nikio wonaga ringi ciana icio ona ikiriact react from that mentality atiriri nyumite community twikite atia tuhinyiriirio na ni lens iyo kana maitho macio ciana icio igukorwo ikirora administration na igukorwo ikirora ona andu aria mararuta wira macukuru macio na universities icio not ati ni undu ni githomo githomithitio maikarite thi magathomithio ni ku observe monkey do aturiri oro ikiginya na rejwe tokorwo tugithie imwe kwa imwe kuria Murang'a ririkana umuthi tudaitwo ni Super Tuesday makire ma county gwiciria 10 ni gukorwo ikirora oro wigie bill ya BBI kana mekumehetukia kana mekumugoithie umuthi na muno counties cia gikoine joint tukorwo tukiguthuka imwe kwa imwe kuria Murang'a tugithikiriria kahinda gatakire haraya teketoke hari riri ithurano iria nacio ciikagwo thiini wa university
nä ngå ririkana nä kwarä na college imwe njå kwä coalition ya njaruo kwä na ngä ya gä kå yå mbaru arä mwe matiramenya harä a må no marä å gakora atä nä må gä kå yå na å gacoka å gakora korokoro iria thä inä wa universities na colleges ira reflect national politics behavior atongoria ya natetire nä koragwo kä impact ciana 100%. Ithurano cia university, especially public universities, gätigä kwaria å horo wa private universities tondå structure ciayo na dynamics ciao nä very different, na gwäciria ateti nä maremetwo nä kå penetrate leadership ya private universities ate ona no mabandaga